Sorry. Tarĩki 16 mweri mũhĩtũku nĩguo thirikari yarehire mũcere kuma nja wa bũrũri mũgarũ wa watho wa igoti, nakĩo kĩama gĩa Farmers Party makĩhanda cira igoti-inĩ makĩenda mũcere ũhingĩrwo, na igoti rĩa Kĩrũgũya rĩkĩruta watho mũcere ndũkarekererio. Itua-inĩ rĩake ũmũthĩ, mũcirithania wa igoti rĩa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga Edward Mũrĩithi augĩte thirikari nĩ yagarire watho wa igoti kũrehe mũcere ũngĩ matarĩ na rũtha. The fourth respondent may purge the contempt by levying the required duty on the imported rice already brought into the country under the impugned gazette notice. Alternatively, the release of the said rice must be withheld and may only be considered upon the importation, under the importation of duty-free rice as allowed by the court after the mop-up of the locally produced rice as directed in the court's ruling of 29 January 2026. Mũcirithania Mũrĩithi augĩte harĩ notithi ya ngathĩti ya thirikari mwaka mũhĩtũku, thirikari yendekithĩtie kũrehe mũcere tani 500,000 kuma nja wa bũrũri, na magĩtĩkĩrio kũrehe mũcere ũyũ matĩna merĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6, no makĩrehe mũcere ũngĩ nja wa notithi ĩno. Here, the court finds the application for contempt of court dated 15th of January 2026 is merited to the extent that the court finds that the acts of the respondents contravene the order and directions of the court with regard to the amounts of rice allowed by the court under Gazette Notice number 10353 of 28 July 2025, and the status of the said Gazette as being under judicial control of the court. Mũcirithania Mũrĩithi akiuga nĩ mahĩtia ma abithaa hamwe na honge cia thirikari kwagara watho wa igoti, agĩathana mũcere ũyũ ũrĩa wĩ moko-inĩ ma rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA ũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo nginya tarĩki 2 mweri-inĩ wa gatatũ rĩrĩa cira ũyũ ũkagwetwo rĩngĩ. Due compliance with court orders is an essential element of the rule of law, and where the ministry or any organ or officer is dissatisfied will take active steps at the earliest opportunity to have the order set aside or varied, either on an application for review or on appeal. End of quote. In view of the first and second respondents' positions in senior public officers in the government, and having regard to the need for mutual respect of the organs of government for the respective spheres of competence of each, the court considers it appropriate to grant them an opportunity to purge the contempt by withdrawing or revoking the impugned Gazette Notice number 262 of 2026 with a public apology to the court. Tarĩki 49 mweri mũhĩtũku, igoti rĩgĩtĩkĩrania na ihoya rĩa thirikari rĩa kũrehe mũcere ũngĩ tani 250,000, mĩhang'o ĩrĩa yagĩrĩire kwambĩrĩria wona mũcere wothe bũrũri-inĩ wagũrwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.